Mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩguo twarongoreirie rũgano rwa mũthuri ũmwe ũrĩa woire ikinya gũtigĩrĩra atĩ nĩ anina mĩtangĩko ya aikari a itũũra rĩa Kaganda Mũrarandia mwena wa Mũrang'a. Aikari a itũũra rĩrĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ kuona barabara yao nĩ yathũkĩte makĩria. Ũndũ ũrĩa Nicholas Mũcami wa ũkũrũ wa mĩaka 45 oire ikinya arĩ wika na kwambĩrĩria gũthondeka barabara ĩno ethaĩte na theci, thururu na gĩcakũri. Ikinya rĩa Mũcami rĩkĩiyũkio na njĩra nene nĩ Akenya kuma ng'ongo itiganĩte na ngumo yake ĩgĩkorwo ĩgĩtamba ituri nyingĩ. Ng'ombe ionekane vizuri. Ũmũthĩ Mũcami agĩtugwo na ng'ombe nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake nĩ bengi ya ABC. Bara ĩyo ngĩkĩmĩenja ngĩhũthĩra thikũ ta 14 na andũ reke tuge kĩambĩrĩria andũ mationaga ũndũ ũcio ta ingĩhota kũũrĩkia no nĩ ndatuĩte na itua atĩ bara ĩyo kũringana na ũrĩa ĩthũkĩte nĩ ngũmĩthondeka na ĩtuĩke bara ya kũgacĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Philip Wambua akiuga he bata bũrũri gũtambũraga andũ ta aya arĩa merutĩra kũrehe ũtiganu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. We've come to recognize this act of selflessness that he thought he can do for the community of this place. And we've come also to reward him with some goodies. Mũcami akiuga ikinya rĩrĩa oire nĩ rĩtũmĩte mũtũrĩre wake ũcenjie na njĩra nene. Rĩu mathĩna marĩa ngoretwo ngĩgera mũno rĩ no matũme njoe itarĩ na mũtumia tondũ onokorwo nĩ hĩndĩ ndĩragĩire na mũciĩ wakwa, nĩ hĩndĩ ngoretwo rĩu ona maũndũ makwa magĩkinyanĩra marĩa mangĩtũma mũndũ etĩke mũthuri. Ũguo rĩu nĩ hĩndĩ nguona nĩ ndĩragĩire na tũindo tũngĩtũma nginya hote kũiga mũtumia na ciana. Cibũ wa itũra rĩrĩ o gwata mũingĩ makĩĩrahĩra ũrĩa Mũcami atuĩkĩte ũtheri wa itũra rĩrĩ. Kahinda karĩa tũkoretwo nake rĩngĩ tũkoretwo tũkĩgĩa na mageca no ningĩ kahinda gaka nĩ tũramũgucĩrĩria na rĩu nĩ atuĩkĩte mũndũ mwega thĩinĩ wa itũra. Mũcami agĩcokia ngatho kuona andũ a wendi mwega nĩ monete wĩra wake na makamũraha. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa umũrũrũkĩte ta nguya hĩndĩ ya mbura gũkũngũĩra ũmwe wao ti Mũcami ũrĩa ũrenjire barabara ya kilomita 2 nĩguo kũhingũra itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kaganda Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.